Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good. Thank you muno na ngatho cia mwanya muno mwiroreri ugithii na mbere kwirorera Inoro TV. Ni twakorwo twamuramura magatheti twena wa githĩnji o toria mandikitwo ni aria maciandikaga. Na riu ni hinda riega ria kuingira ndereti-ini. Thini wa studio ndina gikeno gia mukira Mheshimiwa Njoroge Kururia, mubunge wa guthurwo atari kiama kundu gugwitwo Gatũndũ North County ya Kiambu. Nijue ciuria ni mukuria nyingi muno kwi mutongoria ni ciuke. O ringi namba itu SMS ni 22488 nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na njugaga tita guku kumagwo. Mheshimiwa Njoroge Kururia, yes. Good morning. Good morning. Karibu sana Inoro TV. Thank you very much. Good to see you. Me too. Ewe gogo. Na happy new year. Happy new year. Tiregaine. Nema. Uri okuo wega. Ndiri okuo. Ndina uru. Naguo. Ndiri Gatũndũ North. Constituency. Yes. Kwero atia Gatũndũ North. Kwero muno. Kwena mbura. Na andu no mararuta wira. Na ino ndiraruta wira. Naguo. Ndita mubunge. Yes. Ni marimaga muno kou Witu ni kurima. Na ngoretwo ngira andu ati kundu kuria ungiona irio ciothe kuma mananathi, ikwa, ngwacĩ, ndũma, macani, kahũa, mai, maumaga Gatũndũ North. Naguo. Ni ndiarata ingi muno kou mageithĩke othe hamwe. Na wageithio ni andu akuma kuria Mang'u, wageithio ni Gĩthũbũkoni, Chania, ona kundu gwetagwo Gĩtuamba. Good. Hendi ndonete Mheshimiwa George Kariuki GK wa kuria ndia gucereire. Ugo ni muceranagira atongoria. Nie ni njeragirwo muno. Ni njeragagirwo. Ni njereirwo ni Deputy President Kithure Kindiki. Ni njereirwo ni ucio wa ndia etagwo GK. Na juzi ndiracererwo ni mundu wa Kirinyaga ugwitwo Governor wa iguru. Na ndiracererwo ni William Ruto. Ni njereirwo ni Moses Kuria, Minister. Juzi ndirahingurite Huduma Center ya Kamwangi. Ndiracererwo ni Minister Joyfrey Ruku. Na riu njetereire Waziri Alice Wahome. Oke nake atuhingurire ofisi ya migunda. Na ro wega kuga ati ni njereirwo ni Chief Justice Martha Koome. Akihingurira igoti ria Kamwangi. Na Chief Justice wa Martha Koome kundu kuria ari athie Kiambu. No Gatũndũ North. Yes. Ugo ciria niki kiratuma atongoria mende guko uguo kwanyu? Ni mutongoria. Ni mutongoria. Tondu tene ni Gatũndũ North iturite kuo na matiathiaga. No riu ndikuo niki maroka. No ni undu wa guikarania na andu wega. Ngagucia andu nigetha andu akwa mateithike. Haya, good. Riu ri he mutongoria umwe na ndikuga nowe. Orari o haha muthenya ungi. Na arauga atiriri na ni njui wata kwirwo no kana utumire to clip. Arauga kwao ni kwagire thitima tunyitira ri maheanire Gatũndũ North. Kwao ni magire thitima ri tunyitira maheanire Gatũndũ North. No mutongoria kuma constituency muhaka-ine ya South. Araugire uguo kwanyu ni kuo North tunyitira twatigirwo ngutie thitima Gatũndũ North. Ni kuri thitima Gatũndũ North. No ne kuri kindu 20% gutari thitima. Ni undu wa itumisi wa mbere kwaga last mile. Last mile ni thitima ira cia gwikira transformer. Ugakora itura igima ritiri. Ta kundu gwetagwo Matara kure Gĩtuamba, Kagunya. Na ni kuri andu matari thitima ni undu wa kwa kugucia. Batigucitie. Kwi mundu tari thitima tondekire wiring. Na kwi mundu tari thitima to ndarihire. Mundu uri ungikirwo ni thirikari ni mundu uria thitima itokite itura. No ti thitima ndiukite gwaku we mwenyewe. Thitima ino hetukeire farari muno kwigiria gwake ri ni wira waku. Ni tabia ciana hihi ni kindu ciringi 20 nginya 30. No wiring no yaku. No riu kwi ingihetukira haku na ndwikirire ultimate ma thirikari. Ni mahitia maku. No riu 30 no nyingi Mheshimiwa. Ni nyingi no nayo ngisave ihinda inene ri. Riu cia kinyari no gwikira. No riu party ya thirikari ni riri.
nĩ atĩ nĩ kũrĩ matũũra matakinyĩrĩirwo nĩ ũndũ wa hinya wa transformer na niĩ nĩ ngũkorwo rĩu ngĩkĩra Gĩtuamba ward nĩ njĩkĩrĩte matũũra maigana ũna ta kũrĩa Kĩawangware Gĩthobokoni ward na rĩu ndĩrenda kũingĩra kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba kũu kwĩ nduma ya piũ so nĩ ngwenda gwĩtĩkania na atĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ na nĩ niĩ ngwĩkĩra niĩ mwenyewe. Yes. Good. Yes. Na ndakĩigua ta Gatũndũ South tene ta gwekĩrwo thitima ngana 5,000. Nĩ gwekagwo ũguo tondũ president ndĩkũmĩte. Nĩ kũmĩte mena Moses Kuria rĩu akiuga mekĩrĩre bũrũri mũgwĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩothe actually 5,000 ciarĩ cia kwĩyandĩkithia na nĩ kĩo kĩu nĩ kĩo kĩega wauga tondũ hĩndĩ ũraringithania Gatũndũ North na South nĩ kuonania nĩkĩo Gatũndũ North ĩkoretwo ĩtegũthiĩ mbere ta South tondũ atongoria ta Uhuru mĩaka 10 South agĩthondeka South ndaririkanire North actually gwĩ bara ciũkaga yakinya ĩgĩũka gũkinya Gatũndũ North ĩkarũgama teno yakinya ta road yumĩte hau ĩgathiĩ Mang'u no yaingĩra North ĩkarũgama na nĩkĩo ndĩrenda rĩu niĩ mwenyewe nĩ njarĩtie na president ũrĩa wĩkuo William Ruto ndĩramwĩra ithuĩ nĩ twatiganĩirio atũhe kĩrĩa gĩothe tũtarĩ tũgĩe kinyagia thaa ici no arikane twakoretwo na kĩndũ naigua hĩndĩ ndokaga gũkũ kĩnjĩka show ũkerwo nĩ andũ kwĩna bara ĩtarathiĩka ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu nĩ twakĩte kilomita 31 nginya Barigito na nĩ tũraingatire Mũcaina nĩ ũndũ wa gũikara aikarĩte mĩaka 6 tũra advertise rĩngĩ na rĩu ĩna mũndũ wĩtagwo H Young nĩ contractor ũrĩa mũnene piũ Kenya nĩ wakĩte bara nyingĩ mũno rĩu no ũramĩaka kuma Barigito nginya kũndũ gũgwĩtwo Magumu kwĩna barabara ingĩ tũrekĩra rami thĩinĩ wa mĩaka 50 Gatũndũ North ward ĩmwe ĩtagwo Gĩthobokoni ndĩrekĩrwo rami kilomita 1 for 50 years na thaa ici twambĩtie bara Kahata ĩthiĩ Gacege ĩthiĩ Mwĩmuto ĩthiĩ Kaibere yumĩrĩre kĩbaũ-inĩ gĩa Kanjuko nĩ gũcoka ĩringe Watathi ĩthiĩ Gatei ĩkĩthiĩ nginya andũ ĩtagwo Marigĩ niĩ nĩ niĩ mũmbunge wa mbere twĩna William Ruto kũrehe kilomita ya rami ĩmwe okorwo nĩ ĩmwe thĩinĩ wa ward ya Gĩthobokoni na contractor ekuo thaa ici nĩ njũĩ nĩ tũgũtũmĩrwo messages na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno tondũ nderanĩire ngĩka campaign. Yes, ningĩ nĩ twĩna maũndũ mangĩ manene tũgĩkĩte ma gũcenjia itũũra kwĩna thoko ĩrĩa nene piũ thĩinĩ wa Kiambu East ĩtagwo Kamwangi Modern Market ĩyo nĩ kũrĩkĩra rĩka nĩ twarĩ na president hau akĩmĩrora na rĩu nĩrangira hakuo ĩrĩkio piũ nĩgetha andũ maingĩre na rĩu ningĩ nĩ tũrĩ na thoko Kamwangi o ya ngoroba na twĩ na thoko Gatũkũyũ o ya ngoroba na ciothe nĩrathiĩ na mbere na ciothe nĩ fully funded na nĩ ndigĩrĩire thĩinĩ wa bunge parliament atĩ ciĩna budget ya kũigana. Good. Na nĩ njũĩ mũikari wa Gatũndũ North nĩ ũrakĩigua ndereti ĩrĩa twĩnayo na mheshimiwa waku Njoroge Kururia na nĩ njũĩ no ũreheana mawoni kana ũria kĩũria. Good. Rĩu rĩ nĩ wekaga gũtarĩria ũhoro wa bara tondũ he mũndũ kũnjĩrĩte ngũria kaĩ mũrakamĩra thĩ tondũ gũkama nĩ mũrakama maugire kamagwo ĩrĩa ĩ njoku no agakĩũria kaĩ rĩrakamirwo thĩ tondũ anga rĩtiragĩkinya no wagĩka wega no watarĩria ũhoro wa thoko na barabara. Reke ngũrie kĩũria kĩa mĩario ĩraririo nĩ president rĩrĩa ararĩ Rũirũ muthenya wa Kiumia nĩ arĩa amwĩrire inyuĩ mũrĩ ta atongoria Kiambu mũririkane mwathurirwo gũtungatĩra andũ mũtige haro tondũ Kiambu nĩkuo gũkoretwo gũkĩonĩrwo ibũi atongoria makĩrumia gavana mĩario ya president ũramĩoire atĩa Kururia? Ona niĩ nĩngwenda kũnyitanĩra na mĩario ĩyo njuge atĩ tũngĩrutĩra wĩra andũ twĩ hamwe nĩkĩo kĩhoto tondũ ta rĩu nĩ ũgũkora niĩ thĩinĩ wa Gatũndũ North bara mũbutĩti ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩ gavana na MCA mũingĩ ndoĩ nĩ gavana wagĩrĩirwo nĩ gwaka ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwanyororoka akĩnegena ekũnegenera niĩ ko no tũrute wĩra twĩ hamwe rĩ arĩa magĩthondeka bajeti yao na ithuĩ tũgĩthondeka itũ
andu makanyitana niguo tukiana tukwambiriria ku no riu tondu tari for example county magika maundu mao ni mati kumenyithia ri ti kumenya na ni ri wega wa gwitu national government ri budget ithondekagwo ya bururi utiri mundu tona akiragia kirwo no cia county tutiui uguo ni ngwenda kunyita mbaru korwo no kuhoteke atongoria othe marute wira me hamwe na muno ite-ini icio nene county government na national government niguo wanji kuhote kurutirwo wira niguo na nikio ni ukoretwo ukigua bara cia thoko thoko igiako tondu riu ni ndathie ndetia mbia guku gwi thirikari nene njake thoko ka Mwangi ndakinya kuo county government makauga nao ni megwaka na matire na mbeca cia gwaka so riu akagia na bara uguo horo wa kuga marute andu marute wira me hamwe ni ndetikania na horo ucio yes good ni wega uguo tondu Wanjiku wa Kiambu arenda arutirwo wira ndikota gucokia thutha muno na hindi wengi yes hindi wengi kana hindi imwe thingi gathira thingi gathira Kiambu ino itu ni koretwo na gathina na nie ni ndutite wira na watho wa County Government Act DMCA muthure na ndi chief whip na ndi chair wa committee na ngatuika mubunge okuo actually thiini wa Kiambu ngima nie no ni mutongoria uria uthuritwo constituency igiri tofauti Ruiru ni ndutite wira Ruiru constituency na riu ndi Gatundu North constituency kindu kiria gituma wone kwina bara ya governor MCA kana MP ni gitumi kimwe kiriko andu a Kiambu kuma ria mambire guthurana marutaga atongoria parliament wa muruta parliament agikinya kuria ndari aruta wira na County Government Act okay uguo agikinya kuria na ndagiruta wira na MCA tona ndari atuika MCA ni hindi uramuruta wira hindi iria andu makambia guthura mundu uri watuika MCA na agatuika MP hindi iyo ni gwakorwo na governor ukurutithania wira na MCA na arutithania wira na MP tondu kuma rita ria mbere twathurite governor Kabogo ari MP wa Juja tukithura Waititu MP wa Kabete tukiruta riu Nyoro mucii agituika governor wa Matangi turamuruta guku parliament riu hindi ria moka ri no nginya igwe ng'ano icio cia kugiana to ni hindi ureruta wira uyu horo wa guku no tumirwo icagi-ini riu no nginya ukorwo nurutite icagi-ini no goka guku umenye gwikarania na MP na umenye gwikarana na MCA na kundi ko gwitagwo kururia ni ndona hau ukihurira riri ukihurira Marebe no ndirakirugama governor o ndurarugama hihi thutha-ini no tiriri okay no nginya niguo no nginya we ri Njoroge wa Kururia wathurirwo tari kiama yes independent yes we wa one term kana we wa two term ni ndiraigua one term ngaigua two term o rauga mwena wa gite giki kinene gia president ya president ri ni ndi wa Ruto mwena wa Ruto ni ndi mwena wa Ruto okay na ndi mwena wa Ruto tondu ndathurwo ndi independent ri ndiathurirwo president wa independent na ndiathurirwo minister independent aria mariheaga bara na thoko na indo icio ingi no nginya thie ngire kwi ucio wina cio ndehere andu itu tondu andu akwa Gatundu North tia one term na tia two term na tia three term o marenda kurutirwo wira to ni mbia ciao irutaga wira guku uguo ni wira wakwa to ni muthure ni ngire mbeca icio ndi marihere kwi uria mathurire o enyewe actually gatagate gakwa na andu a Gatundu North uria wathurire Ruto nio to ni independent ni wao ni president wao uguo ni wira wakwa na tino wigite-ini kana na wakabirereko kana wa kiama kiriko no korwo we niwe wikarire na niwe wina mbia cia muingi na niwe wina mbia iria andu akwa marenda
no nginya ndute wĩra na aya riu ri ugo mu support riu ginya hende ya githurano kana urathie nake ginya tuthurane tondu kwa andu mamoga atiriri ati maramba kumeka mai aga ndeguro ngikiuga atiriri o mutongoria ati ndithikagwo naguo ati ndithikagwo naguo koguo ukona mundu ucio ta hau kwa ihinda acoke akaruga mũmbunge ona ngiuga augie ati ndangĩteithia tondu ti mũmbunge ũthuraga president athuragwo nĩ mũingĩ kĩndũ kĩrĩa mũmbunge angĩka kana kĩrĩa niĩ ingĩkĩra Ruto thaa ici nĩ gũtigĩrĩra nĩ ndamwĩra maũndũ ma gwakwa nake amahingie amahingia rĩ agĩũka kũhoya kura cia gĩtĩ gĩake Gatundu North rĩ nĩ akahota kwĩyarĩrĩria na maũndũ marĩa ekĩte kũu thĩinĩ no rĩu nĩ ona ingĩtinda ngĩmwĩra niĩ mwenyewe rĩ kura yakwa hihi no ndĩmũhe no ndinamwĩrĩra cia andũ aya angĩ cia andũ angĩ ĩrĩonekera na wĩra ũrĩa arutĩte na andũ aitũ rĩu nĩ mohĩgĩte a Gatundu North actually Gatundu North nĩkuo kwĩ aikia kura arĩa ogĩ mũno acio no merirwo nĩ Ruto na andũ arĩa angĩ mathure UDA MP makĩrega actually UDA yarĩ namba 3 Gatundu North o maugire tũrathura mũndũ magĩthiĩ nĩ mathura rĩtwa rĩakwa kũu nĩ gũkũnjĩra atĩrĩrĩ we twagũthura ũkarute wĩra na nĩkĩo rĩu ndĩũrutaga na kĩo na niĩ ndehete maũndũ matarĩ moneka gwitũ tondũ naniĩ andũ acio nĩ marũgamie naniĩ mũno nĩ njĩtĩtwo ciugo nyingĩ mũno nĩ njĩtĩtwo Gakunia o ngĩruta wĩra o ngĩmethera kwĩ Ruto rĩ no hũrĩtwo mũno nĩ andũ ũgetwo Gakunia nĩ andũ a one term na tondũ matingĩenda ngĩkorwo mwena ũcio wa president mangĩenda ngorwo mwena wao no ngũkorwo mwena wao niĩ ngorwo ndĩ mwena wao no mũndũ wakwa wa Gatundu North rĩ gũtirĩ kĩndũ gũteithĩka nakĩo so nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ ona ingĩrwo ndurie maru andũ akwa maheo bararĩ nĩ ngũturia nĩ ngũturia biũ aya ndĩraiti ya kũheo bara ona mheshimiwa atari mwena ucio kana ataturetie maru andu a Gatundu North matie na raiti ya gwakirwo barabara ona ũngĩkorwo ndũrĩ mwana wa president thĩna ona ti raiti raiti nĩ ya mũndũ wothe thĩinĩ wa Kenya nĩ tondũ ingĩkũria nĩkĩ North Eastern gũtarĩ bara nĩ hĩndĩ ya mbere ĩrathiĩ ya mbere na nĩ matũrĩte na raiti nĩ tondũ ingĩkũria nĩkĩ Gatundu North gũtararĩ office ya birth certificate na Uhuru ararĩ wa gwitũ so raiti yaku wĩ Kamau ũtarĩ na mũndũ wa kũmĩgĩra kũrĩ ĩrĩ ũgũtinda na raiti no maendeleo matinoka raiti ti ũndũ mũmbunge aikorwo tarĩu thaa ici parliament thaa ici ũmũthĩ nĩ hĩndĩ kũrahĩtũkio kĩndũ gĩtagwo supplementary budget aikorwo MP waku ndanekĩra mbeca iria igũthi kũruta wĩra hau kana nĩ wa thirikari kana ti wa thirikari gũtirĩ kĩndũ kuona so raiti yaku ti ũndũ thĩna no ũgũthi kũgĩra raiti ĩyo kũmĩgĩra amĩrehe hau nĩ tũgũka harĩ maendeleo ma Gatundu North tondũ ndĩrenda ciũria cia mwĩroreri no ngĩrĩkia na ndeto cia gũkũ gwitũ rĩu ũguo nĩkuo kĩrĩma nĩ kĩgayũkanu gĩkĩ tondũ ndona ngathĩti ĩgĩtĩrwo mũthĩ kwĩna andũ a President Ruto kũrũria wĩ hau na atongoria arĩa angĩ na mũingĩ kwĩna andũ a Rigathi Gachagua Rigiji na andũ na kwĩna andũ a Uhuru Kenyatta na mũng'ethanĩro nĩ magĩcokanĩrĩra mauga mekũruta mũndũ ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto ũkiuga atĩa hau ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wagweta Agĩkũyũ erĩ hau wagweta Mũkalenjin ũmwe Ruto wagweta Mũgĩkũyũ Rigathi na wagweta Mũgĩkũyũ Uhuru Kenyatta aya Ruto ikarĩire gĩtĩ thaa ici Rigathi nĩ former Uhuru nĩ former Rigathi ndararũgama Uhuru ndararũgama Ruto nĩ ararũgama okay harĩ Rigathi ndiũĩ kũrũgama Rigathi nĩ impeached Rigathi nĩ impeached ndangĩrũgama rĩu nĩ rũgano rũthiru nĩ katiba Rigathi nĩ impeached na nĩ former ngũthi kũrora nĩkĩo augaga ũhoro wa Kalonzo kana mũndũ ũngĩ wanyita actually Rigathi ti mũndũ wa gũthiĩ Rigathi thĩinĩ wa opposition yothe niwe wĩ igũrũ gũkĩra acio angĩ we mwenyewe ũguo angĩenda we aneo arĩ we unfortunately harĩa impeachment ahana Sonko kana baba yao
ti mundu muru ni watho ule maratwana naguo njugi atiriri kuri Agikuyu Agikuyu riri Uhuru aratwira tuthure Matiang'i ni Mugithi na Rigathi aratwira tuthure Kalonzo na Ruto arauga tumuthure na tiuru atiri na gitumi ona kimwe kia Mugikuyu na Mugikuyu kuhitania ni undu wa siasa cia giti gia president tondu na atiri mundu wanyura arugama ayo the marekera andu angi campaign uguo ni ndiairwo ni kurio na ni ngiuka na Mukalenjini tondu na mokite na Ikamba na magoka na Githii na marauga twarie ndeto cia ruriri undu uria ungigikorwo hititie ni kungirugama Mugikuyu arugame president ang'ethanire na Ruto handu nyitirire Mugikuyu witu nyitirire uria ungi so ngiuka he andu ndakora mukiariririo mukirikia muria atiriri Rigathi Kalonzo angiingira 2027 ri Ruto inukeri kungithi atia kungithi maundu meri one no nginya mundu uria uguthurwo Ruto okorwo no ainuke mundu wa mbere uria angietha meke handshake no Ruto tondu Kenya ndungietha no tegwetha namba igiri ni undu wa namba cia parliament na nikio Raila aturite thirikari-ini one namba igiri ni undu wa kuhitukirio maundu bunge uguo waingata Ruto urakarite ucoke mukore metha-ini magiethana macoke magayane ite bunge na magayane minister yo ni njira imwe uguo gutire kundu angithii number 2 ungiinukia Ruto next year katiba muhete rutha arugame tamu igiri akainuka mweri 10 acoke mweri 11 ambie campaign agathurwo 2032 uguo egutinda akigia ucio wathurwo na Kenya ni mekwenda mamenye kana bururi-ini wao kana watongoria okorwo ni wao mambe mamenye uria gukorwo na thayu thiini wa bururi hindi iria giti gia president kirarwirwo nikio githukitie Ethiopia igathukia Southern Sudan ginya igatukana uria Southern Sudan yumire gwe Sudan nikio githukitie maburi maingi ni undu wa gitiki andu makirwa andu mamenye kana bururi ni watongoria kana wao okorwo ni wa raija bururi uyu andu meke siasa iria igutuma bururi kana itene ira rwirwo bururi ukorwo wina thayu kindu kiria kiagirire ni Ruto na rika riake Ruto ina miaka 60 Rigathi ni 60 Uhuru anga 60k Kalonzo 70 Martha Karua 70 ni Ruto William Ruto na Wetangula na Musalia na andu acio the marikie tondu mari boardroom imwe matura macenjanagia iti makena rita riri ukorwo mwena uyu tuni uyu rita riri ni nywe mwena uyu tuni uyu ungi ni marikie maneo miaka iyo 5 yatigara marikie ginya 2032 mainuke mari othe completely tondu gutire utiganu wa kuoya wa urute Uhuru ucokie Ruto na marari hamwe na weterire change actually Ruto mwenyewe arehirwo ni Uhuru riu hindi uraingata Uhuru atwenda bururi ucenjie na wacokia Ruto na me ofisi imwe ona wendera siria wega undu wa keri nduri hindi ungiruta Ruto wikire Wetangula kana wikire Musalia andu acio the no kindu giki ni kindu kimwe na maturite handu hamwe so njira iria njega ni riri ni Ruto arikie miaka yake 5 igi 5 ehere miaka-ini iyo 5 ri Agikuyu meyuria atiriri tondu gitimari na kiuria mwiso 2022 ri no ucio ungi mungirugamia ang'ethanire na kabira ici ingi atuike president na meyuria atiriri ni kuri hindi ingi goka Mugikuyu acoke thiini wa State House agathane mwamenya thiku ici andu mathirathomerwo report ya planning irauga ati North Eastern na pastoralists maraciara ciana 9 o mutumia umwe birth rate ya atumia a guku gwitu Mount Kenya riu yukite ciana ici 3 niguo na gatheti ne roiga umwe o mwe maximum maraga ciana 3 guku gwitu uhoro wa atumia wa andu a Mount Kenya gutonga maturite matongoretie umuthi uyu turi ungitonya iciri haha kuma mulango kubwa
wirwo nduri New York ndungitikia tondu mbeca icokete kwi andu angi tofauti. So ne hinda ria nyumba ya Gikuyu gucokanira me hamwe na ti gucokanira kuika siasa, ni gucokanira kwamba kuga atiri ndothe riu macokanwo morie ni kuturorete. Tariu no nguhe muhano umwe mubunge uria munene piu Mount Kenya ngima etagwo Icung'wa. No ucio niwe ohuragwo muno agitagwo nginya muka wa Ruto. Handu mwaki ucio munene ungithi kung'ethanira nawe Tangura na andu aria angiri ni kuhurwa huragwo. Kwi andu metikitie ati kuruma president ni kuo gutuika mutongoria, kuruma thirikari ni kuo gutuika mutongoria. No nie njui ati leadership ni ugire kiu muguthuri endaga umurehere hau ari naguo maundu ma guthurana agathie guthurana kuringana na right yake na hinya wake. Yes. Thegio ne twanyita horo no riri urauga ati Icung'wa ni arahurwo ri ni kionago nake ni arumanaga muno tarumanaga ta macokagiria muno tahuhanagia nao muno ona kioko na atiriri ona kena niwe ukiri majority ri kana mubunge ria munene ri ndaracokaniriria ona kana urahura atongoria yangi. Wira wa leader majority ti gucokaniriria ni kuhura ona ti kuhura ni gutetera thirikari. Thiini wa musara wake wa bunge arikia kurehuta mubunge wa Kikuyu ni acokaga akaheo musara ungi na privilege cia leader majority. Ucio wira wake no thirikari tu akoragwe muohe. Okay, na nekio Duale oragia hindi ya Uhuru, kwani hii pesa ni ya mama yako kono uririkane. Ni ta minister wa thirikari. Minister wa thirikari agirwo uria Matiang'i eritwo thigira rigathe mucii kana bafu kana eku ni kwamba kumuoya. Na andu merute na siasa uria irathio muthi andu angi mari arata tha ici nio mararwaga juzi rigathi arutwo nyumba atari nguo na Subaru inyanya ni Uhuru na Matiang'i minister wa security na akigwo cero na akirara cero wikendi. No umuthi arauga matingihutio ni mundu ni ekumeka atia ni ekumatetera ati yuru gutetera mundu. No riu raia ni yairwo yuhigia atiriri ati atongoria umuthi akoragwo mwena uyu rucio gakorwo mwena uyu we no otigagwo gikatia wi wiki na mathina maku. Yes. Aya thegio twambe twikirie ni turacokereria ndwathi harihu mwiroreri studio tuna mubunge wa Gatundu Njoroge Kuroria. Ndigi cia mimera nacio ni teithagia muno he mundu wina murimu wa cukari tondu ni kumuteithia cukari muingi ndugathie thakame-ini. Inye mutingicemania na Shiva. Aha, riu Sonam ndamunyita ndakunyita. Turabatara kugia na understanding na ndoe twina miaka mingi tugie na kindu gigwitwo open minded. Tukoto open minded ati technology ni cenjetie. Uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twakua macani maingĩ tukerwo ati mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Gikorwa turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku
ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngona na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inooro TV. Nĩ wega nĩ twacokereria nĩgetha tũrekererie ndereti rũcinĩ rwega twĩna Mheshimiwa Njoroge kũrũria mũmbunge mũthure kĩũmbe nĩ andũ a kũrĩa itũra rĩgwĩtwo Gatũndũ North. Atĩrĩrĩ okongagĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ independent central tu central yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathurirwo atarĩ kĩama Central Kenya nĩ hega naguo andũ kĩmathurirwo na UDA na nĩ wageithio nĩ andũ a Alabama Mary Mwea Acege magũthikĩrĩirie marauga me mĩtambo-inĩ. Asante ndageithĩka mũno andũ aitũ kũrĩa Alabama nĩ Amerika. Rĩu rĩ good morning Kamau Kang'ethe, good morning Salimia MIMP. Haya, the last time we talked anjĩrĩte CS Murkomen formerly road na transport nĩ aroka kũlaunch kabarabara ga kuma Mang'u nginya Kang'o. As we talk hau koira hatukaga swimming. Tabe ũcokie kĩu Mheshimiwa kĩa nĩwe ugĩte barabara ĩyo nĩ gwakwo Mang'u nginya Kang'o. Thengiũ mũno nĩ uga wega tinie ndaugĩte ũguo wathoma wamwĩrire atĩ nĩ Murkomen wokĩte Mang'u hau Mang'u na akarĩ minister wa bara hĩndĩ ĩyo na tukimũnie ngĩmũhoya ũrĩa mũndũ akĩaragia akahoya mathĩna ma gwake na ngĩmwĩra he bara ĩtigarĩte Mang'u kilomita 4.4 kilometers kuma Mang'u nginya Kang'o nĩ ngũkwĩrĩte yatigĩtwo kuma Gatũndũ North Gatũndũ South na akĩrutwo kwa ministry ĩyo ũguo kĩa Murkomen rĩ nĩ umire ministry ĩyo tu kĩũria nĩ kana nĩ gwakwo nĩ gwakwo no nĩ thirikari ya Kenya ĩrĩkũ ya Ruto mwaka ũyũ na niĩ mwenyewe nĩ ngũkorwo ngĩrũmĩrĩra na nĩ ngwenda njĩrĩre andũ acio matige kũmaka ndamenya nĩ mamakaga mũno tondũ hairdresser hii hau ĩtũmaga ku block ũkaihũra maĩ rũĩ rũkaihũra hĩndĩ ya kwaura ta rĩu na nĩ njũĩ nĩ magiĩkaga mũno na nĩ ngũmathondekera na ndĩmere mahe o time kidogo o ta time ĩrĩa mahete ambunge arĩa angĩ acio matihete arĩa angĩ acio akĩrĩa Gatũndũ nawe nĩwe mũmbunge wao ikĩnjokere barabara ĩyo rĩ nĩyo inukagia ambunge erĩ a Gatũndũ North inukagia mũmbunge Clement Waibara kwao mũciĩ nĩ kwethiĩte na ĩkainukia Wanjikũ wa Kibe kwao mũciĩ former so acio erĩ rĩ mainukaga na bara ĩyo no matiakire ya gũthi kwao no rĩu ya gũthi kwao rĩ nĩ ngũmakĩra nĩgetha andũ akwa mateithĩke na nĩ ndĩramerire ndĩ harĩa Kĩanganga na nĩ ngũmĩaka 4.4 kilometers na to ĩyo actually ndĩrenda gũbanga gwaka kuma Mĩtero kwera Bangũrũ gũthiĩ nginya Kamwanga. Kĩrĩa kĩu kĩngĩ aroria nĩ rĩrĩ difference ciaku na governor ikoragwo kĩ nĩ kĩmũranagia kana nĩ kĩũragia governor wa Kiambu Ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi. Thank you very much. Nĩ ngwenda kũria nĩ kĩrĩa njũragia governor na nĩ kũmũria ngũmũria kĩu ndĩmũragia o rĩngĩ kũmũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩaka 4 kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ ngoretwo county government ya Kiambu nĩ njũĩ systems nĩ akĩte mathibitarĩ kũrĩa kũngĩ guothe tiga Gatũndũ North ona ĩmwe iria ingĩ ndĩrona ciakĩtwo kuma thĩ nginya igũrũ level 4 tiga Gatũndũ North constituency nĩ thiĩte kũrĩ we niĩ na MC yakwa Ana ĩyo on record tukamũthaitha twakĩre thibitarĩ ya level 5 na nginya mũtheti njake. Number 2 nĩ kũrĩ ministry ya barabara thĩinĩ wa county government ya Kiambu na thĩinĩ wa county ciothe governor wa Matangi na county government ya Kiambu matirĩ maka kilomita 1 ya rami Gatũndũ North. Kĩu nĩ kĩngĩ njũragia tondũ njũragia rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ budget ya bara
haitũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ministry ya health na nĩ kũrĩ budget ya mathibitarĩ haitũ na kũũria ciũria icio ndinagua gavana ndarutaga wĩra ona gwitũ nĩ akĩte natharĩ njega mũno thaka mũno cigana ona na nĩ akĩte thoko Gĩtuamba na gaka thoko Gakoe ũguo rĩ kũũria marĩa matekĩtwo rĩ ndirauga ndekĩte mangĩ kũũria ti kũhũra no ndamenya budget ĩrĩa nene thĩinĩ wa kaunti ciothe nĩ ya bara na ya health nĩcio njũragia citũ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩmũragia tondũ ndirarũgama gavana ndirĩ hĩndĩ tũgacindanĩra gĩtĩ tondũ niĩ rĩ nĩngũrũgama MP nake ararũgama gavana na arũgama gavana ndakarũgama rĩngĩ ũguo atirĩ niĩ gĩtĩ tũrania na Wamatangi na angĩtwakĩra na nĩngũmũria na gĩtĩo mũno agĩka supplementary budget rita rĩrĩ na budget ĩno ya June tondũ nĩyo ya mũico arikane Gatũndũ North constituency atũhe thibitarĩ ya level 4 tondũ andũ aitũ marathiĩ thibitarĩ KU magathiĩ Kĩjabi gwitũ nginya mocarĩ ĩrathio Murang'a county Montezuma tondũ thibitarĩ cia gwitũ nĩ level 3 not equipped no acio angĩ othe Thika kwĩna level 5 Gatũndũ South kwĩna level 5 gwitũ nĩ kwĩna thĩna wa thibitarĩ rĩu niĩ tondũ nĩ niĩ voice ya Gatũndũ North nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuga ciugo icio nĩgetha magĩthiĩ gũikara thĩ rĩ tondũ niĩ ndirĩ na mbia cia gwaka niĩ no nyende gwaka no ndirĩ nacio na ndiheagwo nĩgetha maririkane yes ũkarũgama MP ko by the way kũrũria tondũ ndakũrikio rĩkĩ tondũ kũrĩa nenda-inĩ nĩngoraga kũrũria akĩgwetwo na Juja tau no ugete atĩ Juja gũtirĩ mũmbunge na rĩu nĩ agĩcokire mwena wa thirikari Koimbũri ngaigua kĩgwetwo na Ramu ngaigua kĩgwetwo na Roysambu ona kũkũngĩ na rĩu kwanyu Gatũndũ North kũu nĩ kũndũ kũna kũrũria karũgama ona nĩ ndiũĩ ona nĩ ndiũĩ ndĩrenda kwamba concentrate na wĩra wakwa thaa ici concentrate kĩndũ kĩrĩa ngũcokia nguga atĩrĩrĩ mũndũ amenyaga gĩtĩ kĩrĩa ararũgama na kũrĩa ararũgama mũthenya wa gũcokia maratathi hĩndĩ twĩ nawe o haha nĩ wanjũrĩtie kĩũria kĩu ndĩrũirwo MCA na andũ aingĩ mangĩeciririe ngũrũgama MCA okuo no rĩu rĩ ndirona gĩtũmi ona kĩmwe kĩa nyume gĩtĩ kĩa MP Gatũndũ North ngambie gĩtĩ o kĩa MP kũndũ kũngĩ ndirona hena logic haya mheshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani kuma Laikipia West arajĩra ngũgeithia ndagĩthĩka mũno nĩ arerorera na arajĩra nĩ ũracira kĩrĩa tũrabatara nĩ thayũ ũyũ nĩ mũndũ ũgĩtwo Joe Mondia arauga mheshimiwa kũrũria he ũndũ aroiga nyũmba itũ tũcokanĩrĩrei tũrarũĩra andũ angĩ twĩcirie kerĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ thayũ by the way he ũndũ waiga hau tũrarũa tũracinũrana tũrarumana nĩ ũndũ wa andũ angĩ hatirĩ witũ wĩ hau hatirĩ witũ rĩrĩ ũkarũgama arĩa maratũma tũrũe rĩ Ruto Kalonzo Matiang'i marĩ othe rĩ nĩgetha njĩtĩkie piũ rũrĩrĩ rũrenda rũnyitane rĩ basi Rigathĩ nĩ mambe manyitane na Uhuru makĩrute mũndũ ũmwe handũ hoyo endi ũyũ no ũyũ endi ũyũ no othe marauga nĩ arũrĩrĩ no andũ acio othe rĩ andũ acio othe ndakĩonire Matiang'i na Kalonzo rĩ makĩrĩ na Uhuru biũ taruma Uhuru ndaraheire Kalonzo wĩra wa Azimio etiguo na Matiang'i aratuĩka deputy wa Jubilee na nĩ ũhoro wa gĩtĩ gĩa presidential candidate o manominĩtĩte mũndũ wao makauga nĩ Matiang'i Jubilee na wa Rigathĩ rĩ marauga Kalonzo koguo mambe maiguana no mekũiguana rĩu werĩ rĩ o mambe maiguithania rĩo macoke maiguithania rĩ mamenye ũndũ ũngĩ andũ kumĩra rĩ hatarĩ na candidate mũgĩkũyũ rĩ no karũga no bado o kangĩ na no wega kwĩyũria ũndũ ũngĩ tondũ niĩ ndiakĩrũgama president na niĩ ndakĩrĩ independent na kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũraria mũno na tũkaria rĩ gĩthurano gĩekwo next year kũngĩkwo ũndũ ũke gũgĩtangathwo Ruto tokũhĩtithio akehĩtithio maũndũ nĩ merĩ
either nĩ ainũke kana acoke angĩkĩcoka rĩ andũ arĩa makoretwo na mbara nyingĩ rĩ mangiuga atĩa ĩtokũhĩtithio rĩngĩ na acoke kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ mũndũ akorwo prepared for anything. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ Azimio matieciragia no mainũke no ahutia hau matieciragia actually atongoria aingĩ nĩ matereire kopi hau tondũ mationaga tarutwo angĩoya. Iyo nĩ pointi na pointi ĩngĩ nĩ atĩ juzi Ruto ndaragwetekaga Central rĩu ona no orerehe nĩ arendwo we no orerehe nĩwarikana kwĩndĩ atarathiĩ angĩra hĩndĩ ĩrĩa ta mwaka ũmwe after impeachment rĩ nĩwarikana hĩndĩ macamanĩtie na Uhuru Bumathiko kono igongona rĩa Catholic ndarikana kwa igongona rĩa kanitha Embu andũ na matiamwendaga na maronagia matirenda rĩu thaa ici agĩka mũcemanio ũrĩa wa UN ĩrĩa ekũrĩ rĩu arathio ta tene. By the way ngũrie tondũ wewe wĩ mũteti niĩ ndikĩrĩ mũteti rĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu haha twĩna Ruto na ngometa tuwe twarĩake twĩna Kalonzo na twĩna Matiang'i tuona Matiang'i na Uhuru Kalonzo ena Rigiji na Ruto nĩwe ũrerehe tũrore wa kwĩrehe kana wa kũrehwo ona mũingĩ wa Nairobi cokerie kĩu no ningĩ macokeria rĩ mũndũ na akĩrehwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ mũndũ na arehwo nĩ kĩũria kĩega twati kwĩyũria wa kũrehwo kana wa kwĩrehe na wa kũrehwo Uhuru nĩ arehe mũndũ akwĩra thura ũyũ nawe ndararũgama we mwenyewe akwĩra ũrĩa na tuwa nyũmba ĩrĩkũ ũguo ũhoro wa kuga atĩ nĩ nyũmba tũracokanĩrĩria rĩ na warehe mũkabira rĩ kotangĩoya mũgĩkũyũ ũmwe tũcokanĩrĩe tũrĩ othe kura milioni 4 tũmũne Rigathi tondũ nĩ aragia ũhoro wa rũrĩrĩ wega biũ na gatinda akĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ bas nĩ akĩrũgamie mũgĩkũyũ ũmwe kura rĩ icio ciothe nyitanĩrio iheo mũndũ witũ ang'ethanĩre na Ruto no rĩu gwĩtwĩra tũgĩthure mũndũ wa kabira ĩngĩ ndara make sense tondũ hatiroka ũrũrĩrĩ na candidate ũrĩa arehe. Haya tanjĩra haha mũndũ kũrehwo kana kwĩrehe mũndũ wa kũrehwo ũcio nĩ robot ya mũndũ ũngĩ ya mũndũ ũcio kũmũrehete na amũrehe nĩ ũndũ wa personal interest wa kwĩrehe nĩ ũrahoya wĩra akauga atĩ njĩtagwo William Ruto ndutanĩtie na inyuĩ nginya haha ndora A129 nĩ mĩaka 2 nginya thaa ici akiuge maũndũ marĩa we ekĩte na akauga atĩrĩrĩ nĩ ndahoya tamu ya mũico na akĩoya arauga akambĩrĩrie no rĩu ndĩmũrie atĩrĩrĩ mũndũ wa kuga Ruto ainũke rĩ ainũka one tamu rita rĩa mbere rĩ no akwĩra ndakarũgama rĩngĩ na ndanarĩkia tamu ciake akĩrĩ hĩndĩ wathũkia mũno tondũ egũkorwo akĩgiana na ũrĩa wĩkuo na akĩ ũrĩa wĩkuo gũkorwo akiuga arenda gũthiĩ 10 nwanyita ta rĩu gwitũ Kiambu nĩ ũkoretwo na thĩna ũcio wa gĩtĩ kĩa gavana tondũ gũtirĩ ũkoretwo agĩcoka rĩu no nginya ũkore ballot-inĩ Nyoro onake no wende kĩ kũrũgama tondũ ndarĩkirie tamu ciake Kabogo no uge ona niĩ rĩ no ndenda kũrũgama ndarĩkirie tamu ciake nona rĩu gũgaikara gũtarĩ certain na nĩ hathara nene mũno reke ngwĩre hathara ya gũcenjia mũtongoria ĩkoragwo ĩ nene tondũ Ruto rutaga maminista mothe niĩ ndeyoneire baba wao auma athiĩ nĩ athi na andũ othe makeherio ũkandĩka angĩ magoka makarĩa mĩeri 6 kũmenya wĩra na nĩ minister na chief officer o hĩndĩ ĩyo rĩ kaunti ĩrũgamĩte ũguo mambe merute wĩra matwaragwo induction marute wĩra so nĩ hathara kwĩ Wanjikũ no rĩu rĩ bũrũri ũyũ article 1 ya constitution yugĩte atĩrĩrĩ hinya nĩ wa mũingĩ nĩ meke ũrĩa mekwenda naguo tondũ bũrũri nĩ wao ta rĩu juzi rĩ ta rĩu ndĩiguire makanitha mangĩ na mangĩ makĩnegena nĩ ũndũ wa president William Ruto no kĩũria nĩ rĩrĩ tondũ niĩ ndarĩ campaign ndĩona ithe president nĩ candidate wao nĩ wa kanitha kana nĩ wa andũ arĩa matarĩ kanitha arĩ candidate wa kanitha nĩo mamũrehire na aikagĩra campaign thĩinĩ wa makanitha actually
nĩ kwarugamĩte president Mũhunjia Reverend Mwaure na kara acindirwo na Wanjakoya ndaheirwo kura nĩ ahunjia ndaheirwo nĩ madikoni ndaheirwo nĩ mabishofu ndaheirwo nĩ andũ akwaya ndaheirwo nĩ ahonoki ndaheirwo nĩ akorino okay nona andũ matige andũ itwa Gĩkũyũ ri nĩ matige gwĩtua okorwo ũndũ nĩ ũyũ ũhana ũũ okorwo tiguo aya good ugo horo ukiwaga horo tũrĩre nĩ project irĩkũ mwena cio kuria kwanyu ugatondo no hakuye ngure oheane namba ya thimu ri kĩnguna tarĩ umemerekia mũrĩhĩre project ile irathi na mbere tondũ ya thimu menayo hiyo tukaheana hiyo kuheanirwa haha nigetha rĩrĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ mũmbunge wa Kenya ndĩ waga tondũ no thitu nĩ ndirauga atĩrĩrĩ hakuye ngwĩre uheane namba ya thimu nguonaga tarĩ umemerekia mũrĩhĩre koguo ndukaheane heanagwo nĩ mũndũ uragĩũka kwendia kĩndũ rĩu ndĩrenda ũnjĩre nĩ project irĩkũ ici andũ maranjĩra haha atĩ Gatũndũ no thihana construction site nĩguo kũingĩha tondũ nĩkĩ kĩrakwo wa mbere wĩna karamu nĩngũkuonete na karamu twĩre twandĩke mweri ũyũ wetatũ nĩguo tũrarehe H Young nĩarahirwo marũa mothe acoke harĩa Barigito akinyie bara ya Thika Magumu nĩguo amerike nginya harĩa flyover hutia rĩrĩ highway ya gũthiĩ Naikuru gwitũ gũtuĩke rĩu kũhingũke tondũ ngari nyingĩ ciothe iciũragĩra na kũrĩa Nyĩrĩ cia Nyĩrĩ mũndũ gũthiaga Nyĩrĩ mũndũ wĩ Garissa ithathiaga Nairobi kana akathiĩ na kũrĩa gwĩtwo Nyahururu agĩthiĩ Naikuru kana mũndũ wĩ Naikuru na ekwendaga gũthiĩ Thika agathiĩ gwetherera bara rĩu arĩgeraga Gatũndũ ndenda nĩgetha andũ agwakwa mũndũ kũiga tũindo twake marigũ na indo iria ingĩ akona andũ akũgũra namba 2 nĩ tũkũrĩkia thoko ya Gatũkũyũ ĩyo nĩ finish nĩ ĩrekwo nĩ tũkũrĩkia thoko ya Kanyoni iyo riu nĩyo ĩrakwo nĩyo njerũ mũno ya Kamwangi nĩ tũkũingĩra mwaka ũyũ iyo nĩ kĩrĩkĩte andũ nĩ makenetie mũno na nĩ ngacokeria Ngai ngatho na contractor tondũ nĩ thoko ĩrĩa wĩigua ndamomorire ingĩamomorire njage gwaka andũ mekũnjũria gũkĩmomораga yake tondũ nĩ twayakire kĩndũ kĩega tondũ twamomorire kĩrĩa kĩũru twake kĩrĩa kiega nĩ tumomorete thukuru ĩtagwo St Francis Primary School nĩ ũndũ wa kuona mũgũnda wa gwaka Mangu Technical College iyo nĩyo ĩraraunchwo mweri ũyũ wetatũ andũ makoretwo makĩũria nĩkĩ yaikara ũguo hanini ĩikarĩte nĩ ũndũ wa design gũcorwo na approvals ciothe tũcoke twambĩrĩrie kũmĩaka ĩrakwo nĩ NGCDF ya Gatũndũ North manyitanĩire na Ministry of Housing na makanyitanĩra na Ministry of Education TVET na block ya mbere ĩrĩa ĩrakwo twaka gorofa tuition block ya gorofa 4 tucoke twake hospitality block goko gwitũ ũguo ndenda mwana athomagĩre gwitũ natharĩ primary secondary na agathomera college gwitũ ayũka Nairobi agoka ena certificate tita ithuĩ tũkaga gwetha college na gũkũbara ũndũ ũcio ũngĩ gwitũ kĩrĩa kĩ igũrũ thaa ici nĩ basarĩ iraheanwo thaa ici na ikĩheanwo tũraheire ciana ciothe cia day school ciothe hamwe o mũndũ ciringi 7,000 na nĩ tũraiguithanĩrie atĩ tamu ĩno ya mbere ciana ciothe irarĩha 1,500 tamu ya kerĩ 1,500 tamu ya gatatũ 1,000 mũciari ndarĩha kĩndũ kĩngĩ icio ingĩ ciothe nĩ ndĩhe thukuru na nĩ tũiguithanĩrie na ngaikara na principal na tũkaiguithania maũndũ macio mothe kĩndũ kĩrĩa kĩ igũrũ mũno Gatũndũ no thitha ici nĩ college ya mbere thĩinĩ wa history itũ gwitũ gũtirĩ college na rĩu tondũ gũtarĩ college rĩ nĩo tũkorwo tũgĩaka mwaka ũyũ ũguo ngĩikara haha thutha rĩu wa kĩndũ around December God willing twakorwo tũkĩaria rũgano tofauti nĩ kũrĩ bara igĩte andũ mũno ndona wandĩkĩrwo bara cia maũndũ ma bara mũno barabara yakirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mbere wakwa njũru mũno ya gũthiĩ Kairi yakwo igĩkĩrwo karami igĩcoka ikĩgĩa marima yothe yothe na ndĩarĩkire nĩ ndĩraugire cokerwo rĩngĩ ĩcokerwo harĩa yambĩtie Gatũkũyũ yambate phase 1 kwamba gũkinya handũ hetagwo Kairi ĩcokerwo ĩkĩrwo rami rĩngĩ nĩgetha andũ mahote kũgera kwĩna ĩngĩ rũrio ĩtagwo Kũrũria road yumaga Gatũkũyũ ĩgathiĩ Makwa Gĩthũ kambata nginya Igamba nĩ twĩkĩte 1.1 km icio nĩ twakĩte tugakorwo hararĩ na maũndũ ma ndaraca ya Makwa nĩ tũrarĩkirie mau mangĩ nĩ tũgũthiĩ rĩu nĩyo no kũmĩrĩkia na ndĩmĩhingũre na nĩyo ya gũthiĩ gwa Kariũki wa Mũirũrĩ nĩ ndĩrekĩrĩra mbunge tene bara mami
kuria maremirwo kwihikirira nginya cia kwao. Finally tukire na cia mathukuru cia mathukuru nditindangiwa cia CDF ni njira gukwira ati gwaka cioro na irathi na kwaka rangiti maendeleo ni njuga maundu maria nie thiete gwetha thiini wa ministry na ngekira budget-ini na ngarehe icio ingi ni irathi na mbere na CDF committee na maundu ni megukorwo memega. Asante. Finally ndie ndirambia siasa uhoro ndie ndirambia siasa thaici ni nderio wira-ini na njikarite ngikaga siasa iria ingiteithia mundu wakwa wa Gatundu North hindi ya siasa ndiragiuka na no gwithiuruka naguo ngikaga siasa. Yes, na ni ukibangaga wira. Yes, njiguaga wira ri wira ni wikubanga. Yes, uhoro wa social media social media na mundu kiumbe ni ndu tofauti tondu thiini wa communication we wa communication muno kugira communication expert ni wagirwo gukorwo na kindu gitagwo target audience. Target audience ni no urariria hindi urariria mundu utoi na hindi urariria mundu uyu ni ndu tofauti. Hindi urariria kanitha na hindi urariria andu mamma kunywa kirabu ni ndu igiri tofauti. Mundu wina gitio aragirio na gitio na ni kuri andu na matari itio ni kuhurwo mahuragwo niguo magie gitio nikio mahura mundu mwega ni mundu mwega na mundu muru ni mundu muru neyo neo njira ya guikara thina muturire uyu niguo na ngire muhonoku na ndi wa kanitha wa AIPCA niguo nawe muthuri wa kanitha ninyo na president yokiteri nokoragwo haria mbere muno gibanga maundu ta elder kanitha wa Idi ni ndake na muno neguka na even tuonaga Inoro TV naguo kule Gatundu North. Asante. Yes, thank you muno reke tukinyie hau Njoroge wa Githĩnji uka. Yes, thank you. kio mutara mwagiuga atiriri hada kunywa juice yo ihihinyitwo rire itunda ryo riene tondu mundu tangihota machini ithondekaga smoothie ri igoro by the way.